kaba kwinyihia wikaranie na mutheni gukira kugayana itahari yaku na andu eti mundu wothe mwinyia hindi ciothe ni atugagirio tukimurika maria mekikire hau miaka ya hau kabere ni ati muthenya ta wa umuthi mwaka-ini wa 1988 nirio gwacabirwo na gukirekererio magazini ya mbere ya tabarira yuikaine muno ta National Geographic. Ningi tukirora andu aria macerirwo muthenya ta wa umuthi kana magikua no ni andu megatu thiini wa bururi kana thiini wa gitaru kia Afrika na thi ngima ni ati umuthi he mutongoria wa bururi urakungwira muthenya wake wa guciarwo oikaine ta Jimmy Carter. Jimmy Carter ari mutongoria wa bururi wa Amerika wa 39 no umuthi arakinya miaka 96. Nidakwamukira muno guku gwa Kameme ndoka ngumenyithie uria kuhana no tutanathie na mbere reke tumurike maria tukuhaririirie. Uthuthuria kwambikwo wigie njuragano iria irahanikire kirabu-ini kimwe mwena wa Kiambu igikuruhania murangiri umwe wa mubunge wa Githunguri. Tuna ciana, tuna nyumba turakombora na ciana icio tire iraria. Supermarket ya Tuskys kumurikwo na njira nene ni amwe aria mararia ruti a wira ukirikana marafutirwo hatari kurumirira mutaratara uria wagiriire. Nanyitanira na mwandiki witu Wainaina wa Kiarie agikurehera rugano rwigie andu akuru kaunti-ini ya Kirinyaga riri thiothe iraririkana muthi wa kuru. Reke tutwarane ndagika 25 guo ngumenyithio ria itura ria kurihana njitagwo Mubi wa Wanyeke mwathiriri na njira ya ciko etagwo Wangui wa Mwangi no ririkane gutuikiria ndumiriri yaku o ta mutugo thiini wa nenda cio kinyaniria. Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya, namba ya thimu ni 2112. Tukiambiriria aruti wira a supermarket ya Tuskys ni matafanirie mururungano guku Nairobi magiteta ni undu wa kwaga kuriho mishara yao ya mieri 3 udumwe na gufutwo wira hatari notithi. Mihango ino ya be irugamio Riu turafutirwo turacoka turerwo ati tukagire due citu mwaka ucio ungi mweri wa 3. Mieri iyo ni mingi muno mature matuohete No makorwo matirenda gutwandika na matirenda gutucokia wira, but kwiragwo atiriri mugala muue lakini haki yake mpe. Tuko na court order, huyu mtu afuati court order. So Tuskys tunashangaa hawa ndio wenye wanatunga sheria ni yao. So we need justice. Hata kama anafuta watu procedures sifuatwe. Ameba abunge cia muingi ni manyitanire na rurungania ya gukinyira kihoto ayothe riu makihita guthagania mirurungano ngongo ciothe kaunti-ini ya Nairobi wona mateta maya makorwo matarumbuitio ihinda-ini ria thikũ 7 ciukite. Kuongeza kwa hiyo tutatangaza after 7 days kama hii haijatekelezwa, tutatangaza Wakenya wote wasusie maduka ya Tuskys mpaka hii itimizwe. Amwe marauga mathina maria magumeire Tuskys macungiriirio ni moritu maria maumanite na murimo wa COVID-19. Angi nao makauga ni thigithigi yumiritie gatagati-ini ka arugamiriri ayo uma muiganu gutire mundu wi niki kiraria kingi. Aruti wira ya supermarket ya Tuskys maugite marirokaga barabara kururungana amwe na matire na hakuroka. Ngiribotera Kameme TV kuma guku kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Muiruri wa Kang'ara. Reke riu ngutware nginya kuria kaunti-ini ya Waru na Iria kuria muingi wa itura ria Manyata na matura mangi maria marigiceirie iria ria Olborosat mwena wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua ni matafanirie mururungano wa thayo makimenereria ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS makiuga ona thengia wa kuhura riboti cia guthinio ni nguo gutire kinya ono teithio monete. Thikũ nini tu thutha wa mutengeri gutharikirwo ni nguo mwena ucio ari mehaririria-ini ma guthie ihenya ria kimabũrũri muthia-ini wa kiumia giki. Waithira wa Kihara na riboti ino makiria.
Nĩ mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũtabanirio nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Manyata kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa moimirire kwaria na mũgambo mũnene makĩenda kũiguo nĩ thirikari ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ ũndũ wa nguo iria ituĩkĩte kĩgio mũtũrĩre-inĩ wao. Kũringana na mũingĩ ũyũ makoretwo magĩtara hathara ya kũrĩrĩrwo irio mĩgũnda-inĩ yao nĩ nguo ithatũ iria ciumagĩra mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ ũndũ ũrĩa ũthararagia mĩhang'o yao amu mehingagĩra nyũmba o gatene. Mwakora mundu witu mwe ni murage ni nguo turenda kurorwo ihinda riri ni mutweteire ni gatuke tumuikirie kura koguo akoni muri na bata na ithu ukai muturore. Ni morotereirie rũhonge rwa KWS njara ni ũndũ wa kũmatirika ona thengia yao kũmamenyithia mathĩna marĩa nguo icio imacũngĩrĩirie makiuga nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wa rũhonge rũu ũrĩ wa Mathome okĩte kũmehereria nguo icio. Ntari atiganĩirio rĩu na twarigwo nĩ atĩ atumia nĩ marĩrĩirwo mbembe makarĩrwo mĩgũnda ng'ombe nĩ irũmĩtwo nĩ nguo na rĩu tukageria kwaria tukahura thiboti gwa civo tukahura kwa na kũngĩ ona nginya kwa dio no tũtirĩ mũndũ ũgĩte na ũteithio na ithuĩ. Mũthenya ĩrokĩte haha turamĩhũra ona wamĩikĩria mahiga gũtirĩ kũndũ ĩngĩthiĩ na rĩu ũndũ ũyũ nĩ tũkinyĩte mũico tondũ gũtirĩ handũ tũtathiĩte. Thĩna ũngĩ mũnene ũrĩa marĩ naguo nĩ gũkorwo atĩ itũra rĩrĩ rĩkoragwo rĩihũire nduma amu gũtirĩ thitima ũguo matingĩhota kuona nguo icio. Tondũ korwo twĩna thitima rĩ wakie thitima rĩ githĩ nguo ĩyo ndĩkũhota kũra ũguo tũtirĩ na thitima. Handũ haha nĩ twatiganĩirio na tũtiĩ ũrĩa twekire nĩ tondũ matũra marĩa mangĩ mothe tũrona kwĩna thitima no itũra rĩrĩ ritũ tũtirĩ thitima ciĩkĩragwo hakuhĩ na ithuĩ tũgatigĩrĩrwo. Rĩu nĩ maroria thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ĩyo kũhanyũka nĩguo kũmateithĩrĩria rĩrĩ maraikara na hahũ ya kũrwo nĩ mĩoyo yao kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ nguo icio. Nĩ tũkwenda kũrorwo na tumenye ũhoro wa kweherio nguo icio nigetha tuhote gũikara twĩna thayũ. Maya mokĩte rĩrĩ mũteng'eri ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 28 aratharĩkĩirwo nĩ nguo mwena wa Nyahururu arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kũnogora mwĩrĩ wake itanya-inĩ rĩa gũcokereria mahenya-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara. Nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ mendete makondobia na nĩngũkũrehera riboti ĩyo no ũmũthĩ ngũririkania atĩ harĩ arĩmi othe a kahũa ũmũthĩ nĩ International Coffee Day na tũrakũngũĩra arĩmi aya atĩa na gũthiĩ gũkunda gĩkombe kana gakirathi ga kahũa. Koguo nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nyithiĩ ngakunde no nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme